Tugacokereria o rĩngĩ, tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ mũthenya wa Friday na wakĩigua ũguo twagĩthiĩ break, DJ Ricky Wayne nĩ akorwo akĩingĩra on the decks, na tũgũkorwo tũkĩrĩ na mũini mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũkorwo twĩna maũndũ maingĩ. Ngakũririkania rũciũ kũrĩa Thika maũndũ nĩ mwaki moto sana bambam nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo kuma kũrĩa Tanzania Diamond, nĩ agagĩkorwo agĩperform hamwe na aini angĩ aingĩ, koguo gĩkeno gĩgakorwo kĩ mama. No maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria thĩinĩ wa studio, twĩna atongoria mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ mwĩhoko wa rũciũ atĩ nĩ gũkagĩrĩra na ungumania nĩ ũgagĩthira, na nĩkĩo mwamaheire kanya. Tũkĩrĩ na Jomo Dia, shabiki ũrĩa mũnene mũno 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 wa Kameme TV, na nĩkĩo tũmũnyitire ũgeni magĩikare thĩ na heshimiwa akwao na nĩgetha maranĩrie ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Jomo Dia, karibuni sana. Tukĩrĩ na Taki na tukĩrĩ na mheshimiwa Njoroge wa harĩa haitũ. Aya, by the way, we mheshimiwa wakwa, eh? Eni. Kura yakwa nĩ yaku. Eni. Eni. Kabisa kabisa. Yes. Rĩu rĩ, twarĩkia The People Daily, ngwĩciria mũndũ ena rũgano rwake. The Daily Nation nĩkĩ yandĩkĩtwo karatathi ka mbere, Joe Mudia? Daily Nation karatathi ka mbere ĩraria ũhoro wa ũguo tũkwarĩtie wa mũndũ ũgwĩtwo Chiromba na Chebukati. Na Chebukati. Wa ũhoro ũcio wa gũikanĩria, ũyũ akauga ũũ, ũyũ akauga ũũ, no ũngĩrora tũrĩa mwecimu atakiaugire atĩrĩrĩ, haha nĩ ndiru harĩ ũmwe akĩrũgia ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ mararigwo Nĩ gũgũthiĩ marũrũ. atĩa. Rĩu nĩ marũrũ, nĩ kwĩruta mathata, nĩkĩo ũrona rĩu mathogothanio maya Koguo mothe. bũrũri ũyũ witũ nĩ wa madini. Ĩĩ, na o toguo kugĩte ũhoro wa mũtangathi ũcio ũrohirwo mĩaka 10, nĩ ndĩrona ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo mũno haha karatathi-inĩ ka mbere. No nĩ harĩ ũndũ ingĩenda tũhutie rĩrĩ wa ngeci. Ũngĩthiĩ namba 10, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Socioni akĩnegena nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Inzili Mzanzili. Ũmenye arĩ kwĩ hĩndĩ arĩ wa NAT, na rĩu aranegena nĩ tondũ nĩ aratuĩkire appointed kwa NHIF. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩreyũria ta mbeũ njĩthĩ. Socioni aranegena nĩ ũndũ wa Nzili. Aranegena nĩ tondũ wa Zili Kũ appointwo. nĩ arapointirwo kwa NHIF. Arendaga we appointwo kana Aroiga aranegenia atĩrĩrĩ andũ? Atĩ ararĩ o wa bodi ĩyo ya NAT. No kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩreyũria nĩ rĩrĩ, nĩ kwaga kũragire mũndũ ũngĩ ũngĩra appointirwo, maracokio mũndũ ũrarĩhwo akaritaya, na gũtingĩkĩaga mũndũ ũngĩ ũragĩtwarirwo hau ona akĩnegenaga, ona akorwo ti kũmũsupport ndĩramũsupport rĩ, handũ hau ngona anga hatirathiĩ wega, tondũ rĩrĩ, ngwĩciria gũtingĩragire mũndũ ũngĩ ũraappointirwo hau. Niĩ ndimenyaga gũthiaga Tondũ mũndũ ũyũ nĩ atĩa tondũ wa acambĩte rĩrĩ. thĩinĩ wa NAT. Niĩ Joe Mudia, kũrĩ ũndũ ũndigithagia. Ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa thirikari rĩ, nĩ anini mũno ta aya marang'ang'ana marĩ anake, na makoragwo onawe nĩ wang'ang'anaga. Na makoragwo marĩ tũ itĩ ici nini, no itĩ ici nene ũkoraga mũndũ wathiũrũrũkĩte waritaĩte nĩ acokio, bamĩrĩ ya ng'ania nĩ acokio. Tũkanina rĩ maũndũ ta mau, mheshimiwa? Maũndũ macio magathira rĩrĩa andũ arĩa me itĩ-inĩ othe mekwamba mahurũke gũke na mbeũ njĩthĩ, tondũ makorwo magĩta arata ao na bamĩrĩ ciao, na makorwo magĩkĩra andũ ao thĩinĩ wa itĩ-inĩ icio nĩgetha magitĩre indo ciao o iria menacio. Rĩu nĩ kũmatha tũmoe tũmahinge maitho tũmathamie kana Nĩ tũgwĩka gwĩtĩra atĩa? Tondũ no ithuĩ tũmacagũraga. Marĩkie tamu iria menacio mahurũke. Ngai nĩ arateithia kũrathiĩ gũgĩũkaga andũ erũ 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 erũ. Nĩguo. Yes. Taki nĩ gũgathira ka mũndũ witũ kana tuonage maya mothiũ, yani mũndũ arĩ o thirikari-inĩ na akũrĩte nginya ara hakuhĩ anĩkwo? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo thirikari-inĩ mwaka ũmwe na nuthu rĩu ũhuana, na no ngwĩre atĩ thirikari ĩno ti ya thirikari ici twĩ nacio, ti cia Wanjikũ, nĩ cia who is who. Na haha nĩho Wanjikũ ndĩmwĩra we ũgĩthiĩ kũinĩra mũndũ ĩ, amba wĩcũrie rĩa kerĩ. Na mũheci no akwĩre hau, as long as we are not well connected, we Wanjikũ na wĩke extraordinary thirikari wĩra thirikari-inĩ ndũkona. Mũkoragwo na ũritũ ũrĩkũ? Tareke kwanza nyambe ndĩmũrie, tondũ rĩrĩ ũkoraga inyuĩ nĩ mwaheo gĩtĩ, mara nĩ mwarutwo, mara nĩ mwa mũkoragwo na ũritũ ũrĩkũ wa gũ sustain itĩ icio cianyu rĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa Nĩho mbunge, tondũ no nginya mũkenia, nĩ gũkenia mũkenagia andũ kana nĩkĩ? Nĩho ngwendaga gũcokera ngwĩre atĩrĩrĩ, Wanjikũ nowe thĩna witũ mũnene mũno. Niĩ ndĩ ta Wanjikũ na Joe no Wanjikũ, hingo ĩrĩa Wanjikũ aka understand mheshimiwa, niĩ ndĩmũcagũra okorwo nĩ MCA, okorwo nĩ MP, okorwo nĩ senator, ndĩmũcagũragĩra maũndũ matatũ: gũthondeka watho, gũthondeka kũrũgamĩrĩra andũ na gwĩka oversight. Ti kũndehagĩra maũndũ ma ũthoni, ti kũndehagĩra maũndũ ma ũhiki, ti kũndehagĩra maũndũ ma harambĩ, icio ithatũ no mau matingĩaga. As per na ũrĩa tũhuana ĩ, Wanjikũ athĩnĩtio nginya akĩenda kũruithia ciana no mwakere mheshimiwa. Ũguo nĩguo the economy ĩrĩa twĩ nayo thaa ici. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa, hingo ĩrĩa tũgeka civic education January to January, hau nĩho thĩna wa mbere wakorwo. Hena ũndũ ũngĩ wauga, hena system twĩtaga gridology, thirikari ya the old For the old and by the old. Thirikari ici tũrĩ nĩ kũ recycle, recycling, recycling, recycling. Kũrĩ na ũndũ ũngĩ, Joe Mũndia, ũkwendaga kuga? Aca. Thĩinĩ wa ngathĩti ya yaku, mheshimiwa? Niĩ ndĩ na ngathĩti ya The Standard, na haha mbere ĩraria ũhoro wa hena ngucanio ĩkoretwo thĩinĩ wa rũhonge rwa EACC, andũ arĩa mahũranaga na ungumania, na andũ a CID DCI, na makoretwo makĩgucania tondũ wa investigations, na nĩ marĩ na gĩcanjama kũrĩa Kabete thĩinĩ wa obici ya DCI, EACC ĩkĩgeria gũtega CIDs mamanyite na ungumania. Rĩu maranania nĩ ta kũgucania maragucania, tondũ rĩu othe mararuta wĩra. EACC o ĩkĩhũranaga na ungumania nĩ ĩraruta wĩra wa investigation ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ CID. Hau nĩho maragucania, no nĩho DPP arauga atĩ magĩrĩirwo kũruta wĩra me hamwe nĩgetha mateithie Wanjikũ ona mekora makĩruta wĩra ũmwe. Yes. Yani ungumania, andũ a kũhũra ungumania marategana na marahũrana O enyewe gũcaria kwa o enyewe ungumania. Ithuĩ nĩ twathirire. Mau arĩrĩria nĩmo me ngathĩti-inĩ yakwa ya mbere, no koguo ndigũcokera, no niĩ ngwendaga gũka point of interest nĩ ngathĩti ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya Star, page 8, ĩraiga State House ask for 11.9 billion budget. No menya 11.9 billion nĩ budget nene gũkĩra ya Kiambu County. Nĩ yakũra nĩ Kiambu County. Nĩwanyita? Na State House, office ĩyo ya president, ĩrenda 11.9 billion. County ng'ima ya Kiambu ĩna constituency 12 na ward 60 ĩrenda 10 billion. Koguo ĩ ona tũngiuga atĩ only nĩkĩo ndaugĩte atĩrĩ, tũgĩka constitutional reforms nĩ tũkwenda kwĩyũria what matters most. Arabu ngaririkana hena maũndũ, this country is controversy. Nĩkĩo ngũiguire tũkĩarĩria ũhoro wa kũhũrana na corruption, ndakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ nĩ PR tũrĩkoragwo namo. Ndakwĩra nĩ tũrauga atĩ punguza mzigo, na president akauga atĩrĩrĩ, reke gũke kaũndũ tũnyanyihie nginya itĩ ici tiguo tũrugaga. Nĩguo. No nake agoka agatwĩra atĩrĩ tũhĩtũkie two that bill, na agatũlobby, agoka akauga maũndũ maingĩ, agoka agĩtwĩra atĩ tuongerere ĩno VAT, ĩtagwo atĩa ĩno levy, from 16 akĩmĩikũrũkia na 8, no ti kũgũithia gũithirie, nĩ kuongerera ongereire na 8 tondũ gũtiarĩ. From No zero nyita to eight, from koguo zero to Wanjikũ ũyũ witũ ĩ atũraga ahũragwo psychology atĩ niĩ ngũka ndĩmwĩre atĩ ndĩrenda kũmuongerera kĩndũ na 20%. Tareke Mũndia atũ explainire ũguo mũrauga, tondũ ndinanyita nĩ atĩa mũrauga. Arenda kuga atĩrĩrĩ, thĩ ndũrauga haha hena mbia cirabangwo cia State House, wabici ĩyo reke tuge ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri. Na heana for example njega, ta rĩu Kiambu rĩ, we are more than 2 million, githĩ tiguo? Na mbia icio no cihote kũrani kĩ. Ngoiga atĩrĩrĩ, ũguo arauga Wanjikũ nĩ twatuĩkire a gũthiũrũrũkagio ũguo, tondũ tũrerwo tũrarutwo haha, tũgatwarwo harĩa, tũgacoka tũkarehwo rebu. Twerirwo atĩrĩrĩ, ũguo acokera na nĩ ngũcokera rĩngĩ na ndanauga ũhoro ũcio rĩngĩ, gũtirĩ atĩ kũnyihirio twanyihirio from 16 to 8, twarutirwo from 0 to 8. Hau tũkĩamba tũkĩhingwo maitho. Nĩkĩ twahingirwo maitho? Na rĩrĩ, twerirwo atĩ nĩ twagũithirio kuma kũrĩa 16, twacokio inyanya. No ũngĩtara hau mbere rĩ, no nga twakĩrĩ nayo tũtiarĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa kawaida rĩ, ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ rĩ, rĩu ndarĩ na mwene, na nĩkĩo ndĩrakũria mũthenya ũngĩ atĩrĩ, rĩu haha no Ngai okire we mwene kũhũthĩra njĩra ciake. Haya, tuthiĩ thĩinĩ wa ikereka. Nĩndamenya nĩ mwarora ngathĩti-inĩ icio. Nĩ warĩkĩrĩria? Ah, ndikũrĩkĩtie point ĩyo. Twambĩrĩrie ũhoro wa ũtongoria na mbeũ No njĩthĩ. reke ndikie ĩno ya Big Four, na nĩ njugaga no mwaka tũ review nyamũ ĩno ĩtagwo Big Four, tondũ atĩ rĩu tũrĩ registaga online nĩgetha mũndũ Kenya to register online for Big Four housing units starting December 11. Nyũmba icio cigakwo kũ, ciĩkũ, ndĩratinio cigana, na program nĩ mĩaka igana, and tweka the true public participation, grassroots. Njĩragwo nĩ ngatinio 1.5% ya mũcara wakwa, no ũramendia nĩ ndĩrenda nyũmba kana ndĩrenda gũtũra ndĩ mũkombori. Ĩĩ, mandatory, mambo yote mandatory. Ndinagio NHIF 1700, na ndĩna kandi ĩngĩ ya NHIF ya kĩrĩa mũtumia wakwa agatinio. So na iko ndũranjuga atĩrĩ, ĩno Kenya ĩ reke reke tũtige kũthũka gũthakagĩra. Tũrĩ athomu rĩu, ti arĩa Wanjikũ ũrĩa warĩ kuo. Nĩguo. Nĩ Wanjikũ ũngĩ mũthomu. Na rĩu hau nĩho mbeũ njĩthĩ ĩraingĩrĩra. Twambĩrĩrie ndereti itũ ya mbeũ njĩthĩ na ũtongoria. Ah, na nĩ tũgũkoretwo tũkĩarĩtie Big Four agenda rĩ, mbeũ njĩthĩ ĩraingĩrĩra? Mbeũ njĩthĩ hatirĩ handũ ĩraingĩrĩra na Big Four agenda, tondũ rĩu mbeũ njĩthĩ, wa mbere, nĩ hinya mũno ũkore yuthi magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ mũno. Ti aingĩ mathiaga mathibitarĩ-inĩ, na ona mangĩthiĩ nĩ tũndũ tũtũ tũnini, nĩ mathiaga chemist. Maũndũ ma nyũmba matikinyĩte hau, tondũ ona kĩrĩa mendaga nĩ mawĩra. Mbeũ njĩthĩ, ta rĩu biacara wondi, ũngĩũka ũnjũrie he andũ aku kĩ yuthi, no wĩra tu gwitũ, no wĩra ingĩenda maheo, na maheo nĩ kwagĩra. Kinya njũ Kana tiguo Joe? Nĩguo. Rĩu ngwĩciria Big Four agenda nĩ athuri na andũ arĩa atongu, ti athĩni na investors na ti a youth. Koguo youth ĩngĩaingĩrĩire ha? Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩnjĩra atĩ nĩ tũraheana nyũmba Ruiru rĩ, ũngĩmaheana ciothe nĩ ngayane. Na nĩ nyũmba cigana? Na nĩ cigana, nĩ andũ igana. Kana Kiambu County kwĩna andũ acio Joe auga mirioni 2. No mũhe andũ mirioni 2. Then kũndũ ta Kiambu County andũ kwĩna andũ mirioni 2, mirioni 1 nĩ marĩ mĩciĩ yao, a mami itũ me gĩcagi nyũmba-inĩ ciao. Ũngĩmera nĩ marĩrĩhaga nyũmba o ũguo mheshimiwa Taki arauga, egũkorwo akĩrĩhĩra andũ angĩ tondũ we gwake na ndarenda nyũmba nĩ gwake. Mundia Big Four. Niĩ ngĩrora ũguo Big Four nĩ njega tondũ nĩ kĩragwo, no niĩ Big Four ndirĩ ndamĩtaũkwo wega mũno, especially ũhoro ũcio wa nyũmba. Na ũhoro ũcio nĩ warĩtio mũno tondũ rĩrĩ wa Ngeci nĩ twatinio mbia na andũ nĩ matinio mbia nĩ ũkaheo nyũmba. Thĩinĩ wa Kiambu County rĩ, for instance tuge nĩ gwakwo nyũmba 200,000, ona ti 200,000, 1,000, nyũmba 1,000 iria ikaheanwo. Andũ arĩa mararengwo rĩ nĩ makĩria andũ 800,000. Andũ acio ũkamaruta haha matware Kajiado. Gwakwo nĩ gwakorwo na nafasi. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩ, niĩ ũhoro ũcio wa Big Four agenda rĩ, bata mũnene mũno nĩ mambe marore Wanjikũ harĩa kĩanda, ambe arorerwo health. Na to kwĩrwo health, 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 aca, nĩ arorwo kuma kĩhumo tondũ mũndũ angĩkorwo atarĩ handũ haramũtura, thĩna ndũrĩ warĩa mũndũ wa Ngeci. Ũkũ ndũrĩ handũ haragũthĩnia. Ta reke njũrie atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ nĩgetha tũgĩthiĩ Big Four na tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wa ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Kũrĩ hĩndĩ twarĩhaga thibitarĩ. Na niĩ ndonaga motungata mau ta magĩragĩrĩra, ta marĩ megega. Gũkũ kũheo indo cia bure nĩkuo gũtũmaga maũndũ motungata mathũke. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, as per now thirikari nĩgetha njagũrwo wega ĩ, njagĩrĩirwo kũheana basarĩ nyingĩ mũno na thũkie macukuru mothe. Na nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, civic education must be starting from January to December. Tondũ ũrahe basarĩ nĩkĩ? Ũrahe free primary education, ũrakahe free secondary education, ũkahe free maternity, na mũrigo wakwa ndũrĩ ũrapunguka. Nĩ gwĩka maũndũ the same expecting different results. Ũranjĩra atĩ nĩ ũkũmahe basarĩ, nĩ ũkũhe andũ a wĩteithie basarĩ, mathi secondary, na thaa ici gũtirĩ na secondary cikuo. Thaa ici ngũheaga Joe ngamwĩra, ĩ no imagine Juja sub county, Juja constituency, gũtirĩ boarding school ona ĩmwe. Ona Ruiru. Ona Ruiru gũtirĩ. Ona Ruiru. Koguo ĩ. Na Ruiru by the way nguongerere ũtanarĩkia point ĩyo, Ruiru constituency nĩyo ĩrutaga kura nyingĩ Kenya ng'ima. Kenya yothe. Na gũtirĩ boarding secondary school. Ndĩrĩ boarding ona ĩmwe. Rĩu ma MCA manana na MP maheana basarĩ cia ciana iria ciĩ boarding itwaragwo nja wa Ruiru. Ithiaga nja wa Ruiru constituency. Ahutia point ĩrĩa ndĩnayo. Ngoka ngakwĩra atĩrĩrĩ. No wa kũblame. Nĩ thirikari. Nĩ thirikari. Nene. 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 Ta rĩu niĩ gwakwa wĩteithie ĩ na mũndũ wa inyuĩ mũreka atĩa inyuĩ niĩ ndigĩirwo natharĩ, ndigĩirwo natharĩ. Ithuĩ tũtigĩirwo natharĩ na nĩ kũrĩ. Natharĩ rĩu we mwana waku nĩekwenda aheo free primary education ya natharĩ. Reke ndĩmũrie kĩũria kĩngĩ, mũtigĩirwo natharĩ. Marĩkia natharĩ makauma. Magathiĩ national government. Magathiĩ national government. Makaheo gĩthomo gĩa bure na secondary. Akaheo TVET ya bure. No rĩrĩa mũikarĩte tondũ thirikari cia county nĩcio cipucagi rĩ, nĩ mwaragĩrĩria maũndũ. Ticio cipucagi. Thirikari citũ ipucaga. Ta reke ngwĩre, na reke rĩu handũ kani interrupt ona hanini. Wĩteithie, ndakũra tũraheire ranji andũ 700. Andũ 700 gũtirĩ na secondary nĩ kamwe ge form 3. Gatirĩ rabu, nĩ andũ a wĩteithie mareyekĩire rabu. Ũndũ wa kerĩ, Kiambu East yothe, Ruiru, Juja, Thika, Gatũndũ cierĩ citirĩ na TVET nĩ ĩmwe. O ĩrĩa Thika technical. Kũrĩa Kakamega, o kila sub county, na nĩ kũririkana Kibaki nĩ augĩte wega akauga atĩrĩrĩ, o kila constituency nĩ kwagĩrĩirwo gũthondekwo TVET na mbeca cikiuma. Na twanyita nginya hau. Mount Kenya region na nĩ ngũigua ngĩkwĩra no mwaka atongoria mete kamũcemanio. Maũndũ maya ma ũtũra tugaga yesa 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 atĩ tũkaririkanwo wega 2021 ĩ tũgĩetha ũhoro wa kura ĩ. Reke tũkaga nginya njuge ta matiba. No angĩkorwo yesa mugaga mũgathi mũgaikia nda cianyu rĩ, no gũkĩmũthikĩrĩria. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, na mheshimiwa no akwĩre haha wega mũno. MCA oneka gũka atarĩ mũndũ wĩna kĩene. Na nĩkĩo ũkona nginya eragwo we rũgama onania guoko gwaku. Tũtiaragia. Tũtiaragia. Na thire ndokire ndaugire atiriri na ngucokera kanua karia ndaugite wa Matangi ni watwitiirie muno igoro wokire Juja ukiga magutweka mweke twaririe president tondu thaa ici mugikiragio mugakira mutiuge mbu. Reke nyambe ndike ha point ithuĩ twĩ ta andũ a wĩteithie na mũndũ wa wĩteithie no acokere tũrakire secondary harĩa Kibute kwĩyakĩra secondary na rĩu thaa ici ira Wednesday ndarĩ igoti-inĩ atĩ mũgũnda ũcio nĩ mũrĩe Maũndũ maya mothe tũtũraga twaragia ĩ gũgũka twĩnyitanĩte ta ma MC twĩka maũndũ na gĩthũri. Tondũ tũtigwĩtĩra Mũndia nĩkĩ? Ke ngwĩre thĩna ũkĩire kũ na wambĩrĩirie kũ? Ũtongoria mũru. Na ũtongoria mũru ti atĩ nĩ ũrĩa wĩho thaa ici. Kwaria marĩ tene gũtanagayanio Juja rĩ ĩrarĩ Ranja Juja. Na nĩ yarĩ na MP, nĩ kwarĩ Ndicũ, nĩ kwarĩ na Kabogo, nĩ kwarĩ na Gatũ wa Kahenge na arĩa marĩ kuo nĩguo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩyũragia ngoria atĩrĩrĩ, hagire mũtongoria ũmwe waikarire thĩ akĩona atĩ thĩinĩ wa Ruiru na Juja gũtirĩ cukuru, gũtirĩ technical. Ta rĩu rĩ, he mũrata wakwa mũtumia mũrata wakwa ũrutaga wĩra kwa NHIF, mwanake wake arendaga gwĩka plumbing, certificate ya plumbing. Can you imagine? Kũrĩa aronire nĩ Thika, na athiĩ Thika arerirwo atĩrĩrĩ, Thika technical ĩyo ũraria. Na thaa ici matingĩoywo nginya May, next year May. Arabindirwo kuoya mwana ũcio wake amũrute haha amũtware coast. Na kũu coast aramũtwara rĩ, nĩ athiĩ amũrĩhĩre hostel tondũ gũtirĩ kĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga atĩ anga tũtirĩ kana nĩ tũrĩ mũhecimiwa Elijah rĩ, nĩ hagĩire gathĩna na harĩa mbere tondũ andũ atongoria arĩa tuonire rĩ matiatuonirie. No na rĩu tondũ tũtigũkĩrora na hau kabere Mũndia rĩ, na nĩkĩo na solution. Na atongoria arĩa tũrathura rĩ ararora ũrĩa mũndũ ekire na mũndũ ũrĩa ũrehete thĩna ũyũ wothe nĩ ithuĩ Wanjikũ. Nĩkĩ? Tondũ wona twathura mũhecimiwa Njoroge kana Takĩ acoke aume kũu atarĩ kĩndũ, ai ũũ gũtirĩ ũndũ arekire, araumire kũu atarĩ kĩndũ. Koguo wona wathurwo ũndũ wa mbere nĩ wambe ũthiĩ ũgĩe kĩndũ. Mheshimiwa Njoroge, solution tũtegũtinda tũgĩthiũrũrũka handũ hanene mũno rĩ, nĩguo twarĩrie mũndũ ũrĩa wagĩrĩire rĩ, na tokorwo nĩ araigua nĩ arathikĩrĩria TV ĩno nĩ aratuona, mũndũ ũrĩa solution ya Ruiru na Juja ũhoro wa boarding school nĩ president mwenyewe. Me cabinet mathondeke mbia njiganu ineo ministry ya education ciũke ineo ma MP gwakwo ma boarding schools. No njũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha mũkĩnjĩra ũhoro wa solution harĩa ngugaga thirikari cia county nĩcio ciagĩrĩire gũpush nĩ rĩrĩ, ona barabara ici cia government rĩ, no nginya kũgĩe na mũndũ ũrathiĩ kũririkania andũ obici-inĩ, tondũ mũndũ kĩratũ gĩaku nĩ kũririkania, mũtingĩthiĩ kũririkania. Gũthiĩ atĩrĩrĩ, gũtinia hanini mũheci, ta niĩ ndĩ MCA na ithuĩ tũthondekaga mĩbutĩti tũũ tũnini. Bara ta ĩno ya Ruiru ĩtuĩkanĩirie Ruiru kuma prison ĩkagerera Ruiru town, ĩyo nĩ andũ metagwo kera. Nake mũmbunge ũcio ona ũcio andiraga na ũndũ ũngĩ, kwĩna kera na kura na nĩ office independent mandiraga na bara icio na no patron patron MP wanyita no agerie gũteta onake athiaga gũthaithana ũguo tũrathe nĩ maugaga, no rĩu andũ aya nao maikara thĩ kũhetũkia mabara rĩ, ũkona ndarahĩtũkia matararuta wĩra wao. No rĩu ingĩkĩria atĩa angĩkorwo atĩrĩrĩ Mheshimiwa Taki, angĩkorwo inyuĩ mũroka mũkablame aya makablame president atĩ nĩ amakũmaga, ĩtiguo inyuĩ muoka mũkĩenda kwario rĩ mũkakirithio, ithe mũtikirithagio mũcemanio-inĩ mũtikarie, solution ĩgũgĩũkĩka mũndũ ũcio egũkĩmenya mũrahihinywo ha. Solution ya mbere nĩ oyo na ndanindi kwerwo, ti mũndũ aranindi kwerwo nĩ moĩ ũguo tondũ makĩhoya kura nĩ maĩ. No mũkirithagio nĩkĩ? Tũkirithagio tondũ ta ithuĩ tũ naguo tũrĩ anini, MC nĩwe mũndũ ũrĩa mũnini na nĩwe mũhinyĩrĩrie, na nĩwe mũhinyĩrĩrie na ndarĩ chance ya ku address andũ arĩa mena solution. Reke ngwĩhe solution number 1. Wanjikũ wa Mount Kenya we no ũtũreheire thĩna ũyũ. Niĩ ndĩ ta Wanjikũ ndarĩ ho na njũ we wĩ Wanjikũ. Mount Kenya ndakwĩrire hawa tũticagũranaga, tũticagũraga mũtongoria, tũcagũraga kũruta mũtongoria. Even ona thaa ici kwĩna andũ mambĩtie kwĩcarĩria ndite mĩaka ĩtatũ ũrute mũndũ fulani, koguo kura ya mũndũ wa Mount Kenya nĩ ya kũruta. Nĩ twanyita hau? Ũcio nĩ thĩna wa mbere. Ĩ no imagine Juja sub county rami ya mbere okorwo nĩ ta wĩtĩkio tũrahirwo nĩ baba yao, rami ya mbere tiga no super highway ya rami ya mbere. Koguo ndĩrakwa atĩ mĩaka ĩyo yothe ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tũtũraga tugaga gũtirĩ na rami ĩrarĩ kuo. So Mheshimiwa Njoroge no akwĩre gwake mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno, no gũtirĩ ta rĩu bara ĩrĩa twekĩrire ya rami nĩ ya national government, no niĩ ndingĩtũra harĩa njugaga atĩrĩrĩ mathĩna maya ngweterera nginya rĩrĩa national government ĩkaria. So solution number 2 twĩ nĩ ngwĩra president twĩ kũrĩa Sagana no atwĩrire wega mũno warega gũka Kiambu nĩ ũndũ wa haranio ya Kabogo na Waititũ, ũguo nĩguo waugire na kanua gaku ũkiuga rĩu tũkanyitana Kiambu ĩ nĩ ũrĩũkaga tukanyuanĩra cai tukaria kĩndũ kĩmwe tukona tũngĩtũcokia mathĩna maitũ. So Mheshimiwa president mwaka mũgima ũrathirire ithuĩ tũtirĩ twarũa tũrũagĩra mbunge. Nĩkĩ mũrenda? Nĩkĩ mũrenda? Tondũ ndangĩgĩũka bure mũrenda maendeleo, maendeleo tũtirenda mbeca. Nĩ kuga atĩa? Maendeleo nĩ kuga atĩrĩrĩ, equalization fund akiena iganda kuria Mumias agĩthiĩ kũhingũra kũrĩa ĩ akarikana kĩgana kĩnene kĩrĩa na kura ciake ngemi ciĩ magana mũciĩ Akiana kana tiga akiana rami kilomita igĩrĩ kũrĩa ĩ akarikana Mount Kenya nĩkuo ngacoka na nĩkuo rami yagĩrĩirwo gũkorwo akiana kĩganda na kũrĩa ĩ nĩarikana mbembe citũ macani maitũ na ng'ombe citũ nĩkuo irakua akĩrevive cukari na kũrĩa ĩ akarevive nginya indo citũ jo ndagĩka ĩmwe thaa ici ndaigua atĩ kwĩna bara ĩkuma kũrĩa Mombatha ĩkinya gũkũ Nairobi ĩno ĩretwo Dual Carriage tiguo after kuma SGR Mount Kenya ithu tuonete ki rami ĩno bara ĩno twarĩ nayo ya reri ona gũtirĩ mũndũ wameragĩria ũhoro wayo. Niĩ reke ngwari na ngwaria handũ ha Wanjikũ ona tũkĩburimanaga ona atongoria nĩ magĩte kĩndũ gĩtagwo goodwill. Tondũ niĩ ngĩthiĩ gũthurana rĩrĩa ndathire gũthurana mũhecimiwa Njoroge rĩ niĩ ndathurire president, ngĩthura governor, ngĩthura women rep, ngĩthura MCA, ngĩthura MP na ngĩthura senator. Niĩ ndirenda kũmenya ũmenye Wanjikũ rĩu niĩ tigana niĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa ndarenda kũmenya ona ndoĩ. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Wangeci ona watongoria twathura rĩ handũ magĩe na goodwill rĩ mamenye atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩraheirwo mbia akorwo nĩ mũmbunge nĩ aheo mbia cia CDF nĩguo akorwo nĩ county government mena mbeca ciao magĩe na goodwill mamenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa wodi ya biacara wodi rĩ nĩkĩ tũgwĩka. Nona rĩu thĩna nĩ Wangeci kĩrĩa kĩratũma wone Wanjikũ ena mathĩna nĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ta macindano. Nĩ ndĩrenda niĩ njake kanyamũ gaka kana njĩke ũũ gũtuĩke nĩ niĩ MCA njĩkire MP nake eke kĩũndũ kĩu nĩ MP wĩkire governor nake taguo. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩ tondũ Wanjikũ ndamenyaga ũguo oye ndathurire niĩ ndathurire mũtongoria andeithie. Rĩu atongoria mũkorwo na kĩndũ gĩtagwo goodwill mũmenye atĩrĩ andũ aya aitũ rĩ tũkũmateithia atĩa. Wona wamwĩra ũhoro wa kera ndoĩ kwĩra nĩ ndũĩ ndoĩ kura nĩ ndũĩ nĩndakwĩra mwana mũciari ndoĩ kana wewe ndoĩ ũhoro wa rĩrĩ kana wewe wa natharĩ kana wewe wa kĩ. Ta rĩu Wanjikũ wa kawaida harĩa atigĩrĩirwo rĩ ona nyonaga kĩndũ kĩrĩa ta kĩmateithagia mũno rĩ nĩ bursary. To be sincere, sincerely speaking, rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrateithia Wanjikũ wa kawaida no bursary. Nĩ ramenya January nĩ gũgũka ndeng'ere wabici ya mheshimiwa Njoroge ahe bursary. Wona ahe bursary rĩ nĩ ndanyihanyihĩrio no gwakinya nĩ bara na ndũĩ rĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ amenyaga. Rĩu ona inyuĩ atongoria mũkorwo na goodwill. Wona Njoroge eka kaũndũ kega rĩ na ithuĩ tũmũrora rĩ nĩ twanjia kũmũhũra. Wona Kĩng'ara kamwona ũrĩa rĩ nĩ twanjia kũmũhũra. Baba yangu nĩ twanjia kũmũhũra. Tamba warĩrie Wanjikũ ũcio Njũũ rĩ ũcio wa kũruta kũrĩ andũ meharĩrĩirie nawe Njoroge nĩ egũka nĩ ekũinamia nĩ ithuĩ tugaga. Ũguo takiuga nĩ atĩrĩrĩ ta ũrona gĩthurano kĩu kĩrekĩkire 2017 ona andũ aingĩ mainũkire nĩ kĩhuhũkanio. Reke ngwĩre na niĩ nĩ ndĩraregana na ũhoro wa ũndũ marauga atĩ nĩ mbia. Thĩinĩ wa Kiambu County rĩ andũ nĩ marĩire mbia na matiathurire mbia nĩguo mũhecimiwa kana tiguo. Koguo Wanjikũ nĩ ngwenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ ũmenye ndũrathura mũhecimiwa atĩ ũcoke ũmũrikoro. Reke tuoe thimũ, reke tuoe thimũ, reke tuoe thimũ. Hello. Hello my sister Wangeci. Hello. Erda Kirobi kuma Mai Mahiũ. Kabisa. Ndũngeithĩrie Joe Mondia na atongoria acio me studio Wangeci. Ndagĩithĩka mũno Kĩrobi. Gũtirĩ na ũru Joe Mondia ndakena nĩ gũkuona Kameme TV ũkĩrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ ngwĩre wĩ sawa. Amen. Na nĩ ndona mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ tũgũtobora angĩkorwo nĩ Joe Mondia rĩu ũratwarĩrĩria mwena ũcio rĩu ndona Ngai nĩ atũririkanĩte mũno Joe ũkinyĩre hau. Nĩguo nĩguo. Ĩ na rĩu Wangeci rĩ. Ehe. Niĩ ndĩna challenge ĩmwe ndĩrenda gũkorwo ngĩikia kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atongoria aitũ. Ĩ na ihenya. Tondũ nĩ nyonaga nĩ twĩrutanagĩria mũno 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 no twerutanĩria tũgakinya handũ he handũ tũkinyaga tũkarengwo mĩri Wangeci. Nĩguo. Na tũngĩaga gũkorwo tũkĩnyitwo he handũ ithuĩ mbeũ njĩthĩ he ũrĩa twĩrutanagĩria na he handũ tũkoragwo he itemi rĩa atongoria aitũ nĩgetha nao matũnyite tũkinye hau mangĩ. Ehe. No njũrie ta rĩu MC aitũ rĩrĩa tũrabatara ta rĩu okorwo nĩ wabici ciao handũ ha gũthiĩ magatwĩra atĩ ũteithio witũ wĩ kwa government wĩ gwa thirikari nene kana wĩ kwa CDF rĩ. Ehe. Niĩ no ndĩmorie ithuĩ ũgĩ witũ ndũkoragwo ũkĩrĩte hau makĩona tũgĩtua. Mama mama. Ũgĩ witũ ũkoragwo ũkinyĩte harĩa ona ithuĩ tũtikoragwo tũĩ ũndũ ũngĩ. Koguo niĩ no njuge hĩndĩ ĩrĩa mona ithuĩ tũgĩbatara ũteithio magatũnyita ta twana twao Wangeci. Nĩguo. Angĩkorwo he wabici ingĩ ci igũrũ magatuonereria na magatuonia nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩũhĩgaga ũguo nao nĩo twamathurire rĩ. Nĩguo. Maũndũ magathiĩ magĩcenjagia Wangeci. Thank you Kirobi. Ũtigĩrĩre Joe Mondia nĩ anyua gĩkombe gĩa cai nĩ ndĩramenya kũrĩa Ngai atũrutĩte na njĩra no tũgũthiĩ haraya na no tũgũtonga. Amen, amen. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Ndũng'ũ wa Nyambura. Ũcio Wangeci. Thĩka nĩ kwega. Thĩka nĩ kwega biũ. Nĩ ngũka ũguo mũkorwo mũharĩrĩirie ũcũrũ. Ũmũthĩ nĩ ũroka? Nĩ ngũka. Athiĩ ũke nĩ tũgũcemania haha na niĩ ndiatondũ mwanya ndikĩrĩ na ũru. Nĩguo nĩguo. Ũkĩngeithĩrie mũhecimiwa wakwa mũno hau Kakĩ. Ndagĩthĩka mũno. Ĩĩ na ũngeithĩrie Joe Mondia. Nĩguo. Ndagĩthĩka. Njoroge. Nĩ mageithĩka. Nĩ ũndũ ũrĩa rĩu weka wa ngeci. Wahutia harĩa biũ harĩa hoho haha njũmũndia warehe. Nĩguo. Rĩu ma nĩ hĩndĩ watũtwara rĩu kĩrathi kĩrĩa ithuĩ tũtũraga twĩriragĩria. Ndamwĩrire kameme nĩ yanyu. Na Ngai makũrathime ya ngeci tondũ ma no arika kuoya andũ arĩa ngũthi ngũthi. Ameni. Na nĩ mona ithuĩ tũgakĩmenyekanaga. Nĩguo nĩguo. Rĩu nĩ ngĩũka he mbeũ njĩthĩ rĩ. Ingiuga mbeũ njĩthĩ nĩ hinyĩrĩkĩte mũno. Nĩguo. Ũndũ wa mbere andũ acio rĩngĩ ona wambĩrĩria kawĩra wa ngeci. Rĩngĩ waiga rĩngĩ gakioski handũ gokaga gakaringwo wa ngeci. Nĩguo. Rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ kau nĩko kararĩ mwĩrĩgĩrĩro waku ũrarĩ rĩngĩ na kawĩra ta ka 5,000. Nĩguo. Ũkona nĩ kamemendwo gakira. Nĩguo. Na njuge ũguo mũhĩtũmia Takima nĩ he kaũndũ ateta mũno na nĩ ekĩte wega mũno gũkũ wĩteithie kwanja nĩ maraka cukuru harĩa. Nĩguo. Na niĩ ndĩramũnyita mũkono mũno tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ranuthu wa Ngecima. Tondũ mona ona ũngĩmũrũgamia e ngari-inĩ yake ambaga kũrũgama ambe agũthikĩrĩrie. Ĩĩ mana ngakenio nĩwe nĩ wĩra wake ũrĩa tũrutĩire gũkũ wĩteithie. Nĩguo. Nĩ njuge mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrorwo mũno akorwo nĩ kaya maranyua njohi rĩ andũ acio magerie gũteithĩrĩria tũmaũndũ mũndũ angĩkorwo nĩ anogetio nĩ kũnyua njohi rĩ agekĩrwo kawĩra-inĩ kangĩ. Nĩguo. Mheshimiwa Atati akoya nĩoete igana ũna gũkũ ũcio ũngĩ nake oya igana ũna. Nĩguo. No ti ũhoro wa rĩngĩ mũndũ ũmwe oya kaũndũ rĩngĩ gũkarakarwo. Nĩguo. Kana rĩngĩ akahũrĩrĩrwo rĩngĩ kaũndũ karĩa arendaga gũteithia andũ gakarema. Rĩu hau mbeũ njĩthĩ nĩho ĩngĩgunĩkĩra na ũhoro wa nyũmba ta ici rĩngĩ irakwo rĩ. Rĩu nacio rĩngĩ okorwo igwakwo ta gũkũ na ithuĩ tũhũthahũthĩrio tondũ kaingĩ gũkũ ithuĩ tũrĩ akombori. Nĩguo. Tũhũthahũthĩrio mũrigo ũcio. Nĩguo ndũng'ũ. Ngeci ingĩtũra ona nĩ nyendete gũtũra ngomboraga. Nĩguo. No nyende gũkorwo kĩrathi gĩkĩ. Thank you ndũng'ũ. Nĩgetha narĩ ndũkĩhote kũrera twana twakwa. Thank you tindie thayũ. Ngeci witũ. Yũyũ. Ĩĩ nĩ ũcio. Mũnyĩrĩ wa waya. Ĩĩ nĩwe ũcio. Wĩ mwega. Mũno mũno inyuĩ mũrĩega. Tũrĩega mũno mũno. Ndamũgeithia kĩnjumũra. Kabisa. Jomo Ndia. Yes. From Loiro. From Loiro kwega mũno. Ĩĩ nĩ wageithĩka. Mũno. Na ndakena nĩ kuona mbeũ njĩthĩ nĩ ndũgamĩrĩre wega. Nĩguo nĩguo. Rĩu ndĩkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩ. Wa mbere niĩ nyambe njuge mbeũ njĩthĩ nĩ ndiganĩrie. Tondũ wa ngeci witũ tondũ ta rĩu tũraigua thirikari ĩkiuga hena ngabana igũka kuma rĩu ĩtatũ. Nĩguo. Na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩgũkũ ĩkuo university. Na kwĩna mbeũ njĩthĩ ĩngĩhota kũruta wĩra tũkarutaga indo na nja wa ngeci witũ. Nĩguo. Na mbeũ njĩthĩ itũ no ĩhote kũruta wĩra ũcio. No tondũ tũreka ũguo nĩgetha mũndũ ũmwe etongie. Athiĩ agĩre indo icio na nja. Nĩguo. One baita arĩ we. Nĩguo. No kĩndũ kĩu wa ngeci gĩathũka rĩ gĩkanengerwo mũndũ ũmwe Kenya athondeke arĩ we. Nĩguo. Tũkoria atĩrĩrĩ. Gũtingĩhotekeka ithuĩ tũnengerwo chance ĩyo tũhũthĩre arĩ yo handũ ha kũgĩra indo na kũrĩa Kenya na kũrĩa nja. Nĩguo. Wa ngeci arabu hena thĩna ũngĩ wĩho. Na nĩ tũrona ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩ tũingĩrĩire wĩra-inĩ wa matatũ. Tũkona thirikari nĩ tũnyaririre mũno. Nĩguo. Tũtirakiuga mawatho mage kũhingio. Nĩguo. No ta rĩu ũrona wathiĩ kũndũ ta inspection ta gũkũ Thĩka rĩ. Ũgatwara ngari yaku ũthondekete maũndũ mothe wa ngeci marĩa mothe wandĩkĩirwo. No ũkona nĩ ũragirio marũa. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ twĩ ta Wanjikũ rĩ kaĩ twĩha. Nĩguo. Tũkaiga ũndũ ũcio wa ngeci nĩ wanĩrĩrwo na ũtangathwo tondũ ũrathiĩ ũgatiga ngari yaku yothe na ĩra rũni. Nĩguo. No ndũkũheo marũa ma gũthiĩ bara. Nĩguo. Tũgakĩũria kaĩ tũkĩrorete kũĩ kaĩ twakiumanire na gũthurana. Nĩguo nĩguo. Ũndũ ũcio wa ngeci nĩ ũrorwo na wanĩrĩrwo. Nĩguo. Mũndũ nĩ erwo ature ngari yake ũrĩa kwagĩrĩire na okorwo nĩ hingi mawatho mothe rĩ nĩ aheo marũa athiĩ bara. Thank you mũno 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 mũnyĩrĩ wa waya. Ĩĩ na mwĩre mũndũ akĩgererera haha Thĩka akĩrũme gĩkombe gĩa cai. Nĩguo mũnyĩrĩ. Nĩekũgera. Haya. Reke tukorwo tũgĩthiĩ social media na nĩgetha tũmenye feedback ya andũ erĩ kana atatũ arĩa marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ o twetereire tũkoragwo tũgĩkĩrĩrwo ngakĩona team Ricky Rather Forever marauga ambassador nĩ arĩkĩtie gũkinya Joe Mundia. Ndikĩka hakĩrĩ kiuma na thimũ ĩngĩ. Mũndũ gwĩtwo Wahome Badilisha, good morning. Ricky Rather team, good morning. Mũndũ gwĩtwo Njuguna Njogua Trench Coat agakiuga morning too. Kamau wa Mpesa Kevin Kui, JM Muturi wa Kĩamatheri, Joseph Thibiu, mũndũ gwĩtwo John Shi Kigwa nĩ marakũgeithia Joe Mondia. Ndageithĩka mũno. Reke ngorwo ngĩthoma Facebook andũ erĩ kana atatũ nĩgetha tũmenye ũrĩa marauga. Mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ, mbeũ njĩthĩ tũgũtũra tũhenagio atĩ tũrĩ atongoria a rũciũ rũtagakinya. Andũ a mĩaka 70 na 80 nĩo maheagwo iturwa. Ithuĩ bata witũ no rĩrĩa maretha kura matwĩrage vijana, vijana ũcio nĩ ũrimũ nĩ gũte. Martin Karũgũ wa Kagwathĩ. Nake mũndũ ũngĩ etagwo hu mutungi etagwo Gathua Sky Lincoln Karau, mbeũ njĩthĩ nĩ tũtigĩte kũrora thirikari igũrũ atĩ tũhe mawĩra, mĩeke ĩkuo mĩingĩ mũno. Thirikari ĩtwĩre ĩrĩire mbeũ njĩthĩ, yerĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra, which is not the case. Aha. Nake mũndũ gwĩtwo Daniel Fundi wa Ndaka-inĩ wa Ngeci, no twambire tũinũke andũ aya, tũinũkie andũ aya akũrũ, arabu mbeũ njĩthĩ tũtige gũthumbũrwo biacara-inĩ citũ. Ona igoti twagĩrĩire tũrengwo tũkarĩha tũnini nĩgetha tũrere ciana citũ. Daniel Fundi wa Ndaka-inĩ. Nake mũndũ gwĩtwo DJ Mark Japez, hakwa nguona mbeũ njĩthĩ bado ndĩrĩ ĩrarorwo wega thĩinĩ wa ũtongoria. Nĩ tũkwenda marore mbeũ njĩthĩ wega nĩgetha tũhote kwĩyũkĩrĩria. Nĩ DJ Mark Japez. Karogo Martin 2, mawĩra nĩ maingĩ tũngĩruta thirikari-inĩ tondũ gĩthomo nĩ twathomire biũ, no rĩu ũrona guka wa mĩaka 80 akĩheo wĩra na nĩ mũndũ wathire retire mĩaka 20 mĩthiru. It's very bad, na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩũraga ngoro mbeũ njĩthĩ. Na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria thĩinĩ wa studio. Ngũririkanie twĩna Joe Mondia, twĩna Mheshimiwa Taki na Mheshimiwa Njoroge kuma kũrĩa Ruiru Biashara Ward. Yes. Tiguo? Yes. Ciugo cia mũico nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria. Twauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mwega na ũndũ wario nĩ Joe atĩ andũ Wanjikũ matige gũkorwo makĩrora mbeũ njĩthĩ nĩgetha ta rĩu kũrĩ andũ maraigua ũiru mũno. Njoroge tũgakinya rĩ tũmũrute. Na gũtirĩ mũndũ, reke andũ mahotage kũrora kĩrĩa mũndũ ekĩirwo. No ũkorwo ũtekũnyenda, no angĩkorwo nĩ njũkaga ngaruta wĩra mwega rĩ na maũndũ ngahingia rĩ, ũrenda kũndutĩra kĩ surely? Joe Mondia. Ni nguga atĩrĩrĩ Wanjikũ na Wangeci, na nĩ ngwĩra Wanjikũ, akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũthĩnĩtie, for instance nĩ ndĩretire Mheshimiwa Njoroge oke kĩũndũ-inĩ gĩakwa, aga gũka, rĩu ũcio nĩ thĩna. Nĩguo ngamba rĩu ngamwĩkĩra list-inĩ. No niĩ harĩ ũndũ mũingĩ ndenda kwĩra Wanjikũ, reke twambe tũrore kĩ tũtige kuona maũru. Andũ aya by the way mena mwaka ũmwe na mĩeri, githĩ tiguo? Reke twambe tuone nĩ tũkamajaji after 3 to 4 years rĩ, nĩ tũkamenya na nĩ tũkamajaji. No rĩu thaa ici rĩ, ũrera Mheshimiwa Njoroge kana ũkera Mheshimiwa Taki atĩ nĩ tũgacemania nawe 2022, rĩu ũramwĩra nĩ mũgacemania 2022 na ũrĩ o nja wĩ arĩ thĩinĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ mũrateithania. Bata mũnene nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũkama ng'ombe Wangeci rĩ, no nginya ũmĩhe tũmĩhuti. Nĩguo tũmahuti. Koguo wona wahũra Mheshimiwa waku rĩ, kwĩ hĩndĩ ona yarĩ gwĩciria. Koguo niĩ rĩu ingĩhoya Wanjikũ nĩ atĩrĩrĩ, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mawĩra marĩa twathurĩire andũ aya rĩ, ti ũhoro wa gũthiĩ. Nĩ wega gũthiĩ tondũ ona matarĩ athure rĩ, no mathiaga harambee na nĩ mekaga maũndũ marĩa mangĩ. But for this time, niĩ nĩ ingĩmahoya ndĩmere atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũramwĩtira na ndanahota gũka rĩ, ena andũ aingĩ mũno athurĩtwo nĩo na nĩ arabatara gũthiĩ kũndũ kũu. No nĩ harĩ rĩrĩ, no okorwo nĩ arekĩrire tawa kwanyu na gũtiratire tawa, no okorwo nĩ mũrareheirwo kabarabara ta kau ndaigua ũkiuga. Na noguo ndĩrauga atĩrĩ, hatirĩ bata wa gũcemania nake. Ndĩracemania nake wakĩoke matakaya handũ anjĩkĩrĩre bara nĩ hotage gũkĩra. Yes, ũndũ individual tondũ ndinekĩrwo. Tũrore kaũndũ karĩa kega andũ acio marathiĩ na mbere gwĩka. Na still tũmahoere tũmanyitĩrĩre, tweterere ihinda rĩu rĩkinye. Mheshimiwa, it's 1 year down the line na nĩguo njugaga na nginya ingĩra Njoroge arĩ chief whip nĩ ndamwĩrĩte nĩ twendaga kũgĩa na mũcemanio wa andũ a Jubilee. Kiambu tũrĩ Jubilee kuma igũrũ nginya thĩ, no mũndũ ũmwe MPS agwĩtwo independent. As per now no mwaka tũgĩe na mũcemanio wa Jubilee, tũgĩe na caucus. Ndarikara mũno niĩ ngĩka campaign ndonete kĩoneki kĩnene mũno kĩa andũ a Kiambu. Joe nĩ ũkũririkana Mheshimiwa Njoroge no aririkane, tũigaga tũkaigĩrĩra mbeca ciothe metha-inĩ, tũkagaya tũkaiga gabara gaka geke ũũ, tũtakwenda kũrora we ũrenda Wanjikũ ndarenda kũmenya thibitarĩ nĩ yaũ, ndarenda kũmenya bara fulani nĩ yaũ, ndarenda kũmenya cukuru fulani nĩ yaũ. No niĩ korwo nĩ ndona milioni 1 kuma county na Njoroge nĩ MP nĩ ona milioni 2, akaiga milioni 2 citingĩhota gwaka, no nyongereka milioni gaka kamwe twake kĩndũ kĩmwe tũrĩkie. No mwaka ithuĩ ta Mount Kenya region, especially ngwarĩrĩria ũhoro wa Kiambu, twambe twĩte mũcemanio tũthondeke kĩoneki kĩngĩ kĩerũ gĩa kĩa nguru rĩ. Wanjikũ nĩwe ũkamenya nũ ũkaheo credit. Reke tũtige maũndũ maya ma credit thaa ici. Twarĩkia hau ĩ, nĩguo tũkũhota gũsort mathĩna maitũ. No ndakwĩra ndirakũitha na tokorwo nake no attest to that. Niĩ tũtirĩ twaikara thĩ na mũmbunge wakwa na nĩ wa Kapĩ. Kuma rĩrĩa ndacagũrirwo na Tony Ndĩika ma MC mothe matano maitũ ndarĩ atwĩtaga eta MP witũ. Ithuĩ tũmwandĩkĩire marũa tukiuga reke twambe tũikare thĩ nĩgetha okorwo wĩna basarĩ wĩna basarĩ okorwo ũraheana wĩteithie basarĩ o kwĩna milioni tũrĩ for example cia basarĩ twĩna wodi ithano nĩ ta kũmaanisha wodi ĩmwe nĩ milioni cigana ndikahe Joe basarĩ nawe coke ũmũhe basarĩ nao mheshimiwa ũyũ ũngĩ amũhe Arega basarĩ gũcemania na inyuĩ nĩkĩ? Nĩ ma MP hakuhĩ mũno ndiũĩ kwanya kwanyu nĩguo kũhuana. Ma MP mothe ĩ nĩ maregete mũno gũikara na ma MCA thĩ na ithuĩ twĩta ma MCA tũmandĩkĩire nginya marũa nginya tũka request nginya gavana witũ eta mũtongoria witũ atwĩte caucus na nĩ kũririkana nginya rĩrĩa metanĩte kũrĩa Naivasha na magĩtana kũrĩa Sagana matiĩtĩte ma MCA na nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mũreka na nĩ tũkwĩhope nĩ megũikarania na inyuĩ na andũ na heshimiwa matige kũiraga MCA surely nĩ ũndũ mũũru mũno na gũtirĩ wanda na wa mũgongo o ũrĩa athurirwo nĩ Wanjikũ noguo we wathurirwo koguo rĩ nĩ wega mũikaranagie tigai kũiranaga. Rĩu rĩ ndĩrenda mũkorwo mũkĩaria ciugo cia mũico kĩrĩa mũrekĩra andũ kwanyu kũrĩa Ruiru ward nĩkĩ wĩrĩgĩrĩire kũmekĩra? Nĩ ngwĩra andũ a biacara ward atĩ thaa ici nĩ tũrambirie gwaka thoko ya Ruiru ya milioni 380 na nĩ yambĩrĩire na contractor e Ruiru thoko-inĩ akĩmĩaka ĩtuĩke ya ngoroba nĩ ĩgũkorwo ĩhana ta TRM ũrĩa ĩkoragwo ĩhana andũ aitũ marendagĩria matarĩ mbura-inĩ na matarĩ riũa-inĩ. Barabara ya Watalam ĩrĩa tũrĩte ĩrĩtwo kuma rĩrĩa Ruiru na thĩ yombirwo rĩu contractor ena bara ĩyo nĩ aramĩkĩra rami yambĩrĩrie Kiambu Road ĩhutie bypass. Barabara ya Full Gospel ĩna contractor already thaa ici tũraria kuma Kiambu Road na ĩhutie bypass. Ruiru town ũkĩingĩra stage na thĩinĩ wa stage gũthiũrũrũkĩria gũtũrĩte kwĩna mbĩri nyingĩ mũno na rũkũngũ nĩ tũrekĩra rami nĩ tũheanĩte tenda ĩyo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Kuma harĩa rũĩ rwa Ruiru kwambata nginya prison nĩ tũrekĩra matawa na harĩa Kĩmũrĩ nĩ tũrekĩra nĩ tũrenja borehole na nĩ tũrekĩra street lights na hena maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩka tekũriganĩrwo nĩ tũheanĩte mawĩra. Niĩ gwakwa ward yakwa nĩyo ĩ andũ aingĩ a Kasũmba rĩu ndĩna andũ 240 thĩinĩ wa biacara ward na ngĩcokeria gavana ngatho tondũ maũndũ mau mothe tũkoretwo tũgĩtwarana twĩna haya taki maitũ wĩ ward itũ yarĩ nguo na ĩyo mũrĩona natharĩ othi nginya natharĩ no nĩ tũgeretie mũno nĩ ngũcokeria nginya county government ngatho mũno na atongoria othe nginya goodwill ĩrĩa ndĩnayo na andũ a mũingĩ 85% ya mĩgũnda itũ yothe ya mũingĩ wĩteithia yarĩ mĩrĩe na tũrageria kũmĩcokia nĩ twahotete kũnyita 10 acres iria tũrahotire gũcokia tũtigĩtie kũingĩ mũno no in the short no njuge atĩrĩrĩ agenda yakwa ya mbere ya mwaka ũyũ warĩ kũ improve macukuru na kũ improve matawa street lightings. Street lights nĩ twĩkĩrĩte nyingĩ mũno nginya thoko mũndũ wa wĩteithio no akwĩre nginya thoko thaa ici marĩ nginya thaa thita cia ũtukũ. Harĩa Ndarugu nĩ hakoragwo na thĩna mũno na nĩ tũrekĩra tawa in fact next week contractor nĩ mũhe contract ĩyo nĩ tũrageria nginya bara ĩno ya Bob Harris gũkĩra nginya kũrĩa nĩ ndateithĩrĩirio mũno nĩ ambunge atatũ kũmĩpush na ĩkĩrwo rami ĩkorwo carpeted. Hena bara nyingĩ mũno tũrageria gũthondeka na ciothe ci programming. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie biũ inyuothe mũrarĩ atongoria mbeũ njĩthĩ na mũrarĩ na iturwa thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu na ndakenaga mũno kuona arata akwa arĩa twambia nao haha rũkũngũ-inĩ at least mena uge thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu na mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno arĩa maranyua njohi nĩ megũkorwo magĩũkĩra karĩ kĩ kĩrathire na mbere ningĩ mũtirĩ kũ kũ thĩinĩ ithe mũtiacagũrĩtwo thĩinĩ wa mbunge we warũgamagĩrĩra kĩ? Niĩ ndarĩ chairman wa public service Njoroge akĩnduta. Njoroge nake ningĩ ndarĩ kuo nake. Na ithuĩ tũramũruta. Na inyuĩ mũramũruta. Nĩ ndĩrutĩtwo na nĩ kaũndũ wanjũrĩtie hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno mwĩna mheshimiwa Taki na ngamwĩrorera nĩ ndaiguĩte mheshimiwa augĩte nĩ ndarutirwo niĩ ndirutĩtwo. Chief Whip ndarutagwo o ũguo Chief Whip arutagwo na motion thĩinĩ wa mbunge na gũtirĩ motion yũkĩte Kiambu no nĩ mambĩtie aigana ũna kuoya signature nĩgetha makũrute 46 kana ũrĩa ndiacionire niĩ mwenyewe na ti mũcemanio kĩrĩa wa kĩama tondũ mũcemanio wa kũruta chief whip wĩtagwo nĩ leader of majority na ciugo hũthũ rĩ kũnyihia rũgano rũu rĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrerutĩire kũ resign ndĩ ta chief whip wa Kiambu County thutha wa kũruta wĩra wa chief whip mwaka mũgima na ndĩracokeria MCA itũ ngatho a Jubilee nĩ hĩndĩ ĩyo tũrarutire twĩ hamwe no he hĩndĩ warehete mũini haha ngĩigua mwĩna karwĩmbo kega mũno atĩ weka mathabu mau ũkona nĩ gũte niĩ nĩguo ndĩrarorire ndĩrona tondũ itegũkwĩra ndĩna mheshimiwa wĩ hau gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩra wa chief whip na nĩonaga na tũrĩ twahĩtanĩria nake handũ ta hau Wĩkoragwo ũkĩhĩtania na ma MCA Nĩguo. tondũ nĩ ũramahũra mũcarica. Matirenda kũhũrwo. Rĩu wamũhũra mũcarica akona ta ũramũira. Ta rĩu ũyũ nĩ ũmwe. Wahũrire. Ũyũ nĩ arĩte gĩboko kĩa Kwanza maita merĩ. Maita merĩ. Already mbunge. Na rĩu rĩ tũgũkorwo na ũthũ nake no ngũrutaga wĩra ũrĩa ndĩhĩirwo. Nĩguo. Ngacoka ngarora. Ũguo wĩra wa Chief Whip nĩ wa gũkenia andũ. Wĩra wa Chief Whip nĩ wa kũrora MCA no mũkũhĩtania na othe. Waruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo nĩ ũraiganĩire. Ũguo nĩ ndĩraiganĩire. Na nĩ harĩ andũ maraugaga kana mageciria nĩ tũhĩtanĩtie na thirikari kana na MCA kana kwĩna ũru. Niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndeyandĩkĩire marũa itegũbocwo nĩ mũndũ na ngĩneana tondũ anjũyũ thĩinĩ wa Ruiru matiranyonaga mũno. Chief Whip athiaga mbunge kiumia kĩgima. Kwĩna thayũ rĩu. Njoroge eta MCA wa biashara ward nĩ mũrata wakwa in person. No eta Chief Whip nĩ mũnitho yakwa number 1. Koguo nĩ njĩra gũterera na guo uga eta Chief Whip tondũ no nĩ wetĩkĩra wĩra wa Chief Whip nĩ mũritũ. Ti mũritũ nĩ mũritũ hagia rĩrĩ wa rĩrĩ ũngĩtania nake in person ĩ ndaigũ kũrĩa maũndũ person kũrĩa mbunge. No toguo nĩ tũkwĩtania na njũra twanetania nake mũingĩ mũno maita maingĩ. No beyond that akanyikana atĩrĩrĩ. Ona kĩrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ mũico mũico kĩrĩa tũkarora ithuĩ Wanjikũ nĩ tũcĩra tũu ũrathondeka tawa ũcio ũrathondeka na njĩra iria ũrathondeka. Ĩtikana nĩ atĩa Joe. Koguo nĩ wega andũ macoke mũciĩ-inĩ. Ningĩ itĩ icio tũrarĩ nacio ithuĩ tũrarĩ nacio rĩ ti cia gũteithia Wanjikũ. Nĩ cia gũteithia ma MCA. Nĩguo. Nĩ cia ma MCA tena ti cia. Reke clarify hau. Rĩu Chief Whip hatirĩ handũ moka na ira na Joe tondũ niĩ nĩndĩramateithia na ngaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Eta Chief Whip ĩ nĩ gũikara metha-inĩ ya nene a discuss ũhoro na nĩ akũhota kũgĩa na goodwill nene mũno tondũ eta Chief Whip na ngwenda kũmũhe example ĩ hingo ĩrĩa twathiĩte kuona deputy president ĩ no ye waheirwo chance arie mena majority leader. Na twanyita koguo e harĩa ĩ negotiation table ĩ ndarĩ kitchen. Nĩtwanyita na nĩkĩo ona ngwena na example na mũndũ nyendete mũno etagwo Moses Kuria MP wa kũrĩa Gatũndũ vice chair wa transport ĩ nĩ ahotete kũiya bara ciothe agatwara gwake. Nĩwanyita no rĩu niĩ na gĩtĩ ndingĩho. Haya thayũ nĩguo tũkwenda. Joe aya nĩ aheshimiwa aku. Niĩ ngĩrĩkia nĩ gũcokia ngatho mũno wa Ngeci nĩ tondũ ona wa gũka gũkũ Kameme no nĩ harĩ ũndũ ingĩenda gũcokeria ngatho. Nyambe handũ makũnjĩte ngũgeithie mwĩtagwo Manyeni. Ingĩaga kũgeithia Manyeni mũhecimiwa nĩ ndaingatwo. Manyeni na Mũhei na acio ingĩaga kũmageithia nĩ ndaingatwo. Njoke njuge for the first time toguo ũyũ augire Ruiru tũtitwakorwo na Technical University na nĩ thengiũ mũno kũrĩ mũhecimiwa Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara nĩ tondũ nĩ arahotire kũrobĩ na tũrehe 100 million ĩrĩa rĩu ĩgwaka Technical University thĩinĩ wa kwĩhota. Koguo ndĩmũcokerie ngatho na niĩ ndĩhoe atongoria othe kono metĩkĩre kũnyitana rĩ ithuĩ tũtirenda kũmenya we nĩkĩ wĩkĩte kana bara nĩ ciaku kana nĩkĩ ithuĩ tũrenda Wanjikũ aikare kũringana na kũrĩa. Njuge Wanjikũ ĩtĩkĩra gũthura mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ atĩ ikinya rĩrĩ wamũkinyũkithia rĩ nĩ ũkuona maciaro. No ũhoro wa kũingata kwanjia kũmaingata na kũmaikĩria this is not the time. Koguo njuge nĩ thengiũ na njĩra andũ arĩa othe tũthomaga nao Wangeci by the way I'm a student. Andũ arĩa othe tũthomaga nao kũrĩa NIPS please ndamenya othe ndĩrona ũrĩa he group tũkoragwo nayo ndĩrona makĩnyandĩkĩra ndĩmũgeithie mũno inyuothe mambĩrĩirio nĩ AIT Ngai amũrathime na mwĩke wega twĩ hamwe mũno and God bless you. Na wathiĩ ũgeithie Liz Wanyoike nĩ mũtumia. Na ndathiĩ nĩngũgeithia my principal na mũndũ ũgwĩtwo Aran Njenga. He mũndũ anyandĩkĩra ka message kanjũria atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu ũrarizainire rĩ Chief Whip arĩhagwo mbia cigana matikona kana nĩ ũrathire hathara. Chief Whip thĩinĩ wa bũrũri wothe marĩhagwo ngiri 29 only per month. Haya nĩ ngiri 29. Actually Chief Whip nĩ mũnene wa ma chairman na committee ciothe thĩinĩ wa bunge no chairman arĩhagwo mbia nyingĩ gũkĩra Chief Whip tondũ chairman ũyũ ararĩhagwo ngiri 80 per month. Ala no Chief Whip arĩhwo ngiri 29 nĩguo gũthiaga ona nĩguo aya maranjũragia ngiri 29 aya manjũragia nĩ ngiri 29 igiragia ũtuone. Aca nĩ arie ma nĩ atĩrĩrĩ chairman arĩhagwo 26 25 no nĩ ũndũ wa gũthiĩ committee icio ingĩ ciothe ta chair nĩkĩo arĩhagwo nake agĩthiĩ icio ingĩ ciothe ena goodwill ya gũthiĩ committee ciothe. In fact mena majority leader ĩ meta majority leader ĩ no ma attach committee ingĩ ici ciothe na koguo any committee mathiĩ nĩ marĩhagwo. Koguo hau nĩ watarĩra kũi koguo ti ngiri 29 koguo mũno mũno ona ti maũndũ maya mũrũagĩra nĩ mbeca ici SRC ona icio na ti mbeca. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩ ta chairman wa public service ĩ na no attest twĩ haha ĩ nĩ twahotete gũ streamline maũndũ maingĩ mũno Na twahota gũ streamline maũndũ maingĩ mũno ĩ, nĩkĩo tũhotaga nginya kuga atĩrĩ, okorwo nĩ maũndũ marĩa mothe me administration-inĩ na building ta ĩrĩa ĩ harĩa Juja sub county, ndĩta ndũgamĩrĩire hau nĩngũhota kũrobĩ maũndũ mau. Nake eta chief whip ĩ, nĩ akũhota gũthiĩ nginya kũgĩa, in fact niĩ ngĩhũrĩra governor nake ahũrĩre governor, eta chief whip ĩ, nĩ akuoerwo mũno kũngĩra, kana tiguo? Na no toguo ona Andũ othe nĩ moyagĩrwo. Rĩu rĩ, reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu. Niĩ kĩrĩa ingĩmũhoya nĩ mũrutĩre Wanjikũ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa barabara iria ũthondekete hau. Nĩ tũrathĩnĩkaga mũno mũno mũno. Nawe andũ aku no No tũgũtura hau maragĩkena. kĩhũngũro ĩyo nĩ tũrekĩra rami. He Ona bata. ũkĩingĩra hau Shell Ĩĩ, nĩ he tũrekĩra bata, rami. he bata. Na Joe, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkĩra. Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Thengio aheshimiwa, na nĩ njũĩ mũtikakue ngoro, giginyanai ta mbeũ njĩthĩ nĩgetha tuone ka kwĩna mwĩhoko He rũciũ. point twariganĩrwo tũrĩ erĩ. Maũndũ mau mothe agweta, maendeleo ekĩte na marĩa njĩkĩte, nĩ harĩ mũndũ facilitate-aga, governor. Tũtwaraga a request aka approve. Ũguo tũrutaga wĩra twĩ hamwe. In Na fact, tũteithĩtie on behalf of Wanjikũ ũrĩa onake twamũcokeria Koguo ngatho. Waititũ baba yao nĩ In fact, amũteithĩtie. kĩndũ kĩmwe nyendeire governor baba yao ĩ, ũngĩmwetha ndũkĩmwaga. Nĩ very nĩ ti ta magavana maya mangĩ. Yeah. Nĩ thengio, nĩma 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 Waititũ, na mũngĩcemania nake bara nĩ akwaragĩria. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Ngai wa muoyo mũrathime. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra ndurumo rĩkĩratha mũthenya wa ũmũthĩ.